tabarĩra ĩno nĩ ya kwĩrorerwo nĩ mũndũ wothe. Mwathani agocwo, nĩ njũĩ wĩ mwega na niĩ ndĩ mwega. Mwathani nĩ akũmenyereire na niĩ akamenyerera. Nĩngenete kĩroko kĩa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tondũ rĩtwa rĩakwa rĩ ibuku-inĩ rĩa muoyo. No ngenio nĩ maũndũ ma gũkũ thĩ, no ngenio nĩ indo cia gũkũ thĩ, no gĩkeno kĩa mbere rĩ nĩ gũkorwo rĩtwa rĩakwa rĩ ibuku-inĩ rĩa muoyo. Ũcio nĩguo ũtonga ũrĩa mũnene. Na kĩroko kĩa mũthenya wa ũmũthĩ ndĩkĩrĩ mũhonoku. Jesũ nĩ Ngai thĩinĩ wa mũtũũro wakwa. Ndakũnyita ũgeni thĩinĩ wa kĩbindi gĩkĩ gĩa gũtaũkwo nĩ kiugo kĩa Ngai. Na mũthenya wa ũmũthĩ ndĩrenda tũcũthĩrĩrie mathĩna na maithori ma bamĩrĩ. Mathĩna na maithori ma bamĩrĩ. Na mbere ya twambĩrĩirie rĩ, rekei tũhoe. Mwathani nĩ tũkwenda gũtĩĩa ũnene waku. Nĩ thengiũ Ngai nĩ tondũ wa kiumia gĩkĩ Mwathani watũhe. Nĩ thengiũ Ngai nĩ tondũ nĩ tũretĩkia nĩ ũgũtwarana hamwe na ithuĩ. Nĩ ũgũtũhitha Ngai, nĩ ũkũhitha mĩtũrĩre itũ. Ũguo nĩguo Mwathani twahoya. Kiumia gĩkĩ Mwathani nĩ tũkwenda presence yaku Ngai ĩtwarane hamwe na ithuĩ. Tũtikwenda mũthamaki gwĩtongoria, ĩndĩ nĩ tũkwenda Ngai ũtũtongorie. Nĩ twahoya Mwathani gũkorwo hamwe na ithuĩ tũkĩambĩrĩria kiumia-inĩ gĩkĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ndĩrahoera andũ mũthamaki angĩ makuĩte ngoro, andũ moragĩtwo ngoro, andũ mũthamaki ngoro ciao ithuthũkĩte. We Ngai ũhonagia ngoro, honia ngoro citũ, honia mĩtũrĩre itũ. Mwathani ndĩrarĩria andũ matarĩ na mwĩhoko, na kĩroko kĩa mũthenya wa ũmũthĩ we wĩ Ngai ũheanaga mwĩhoko, we wĩ Ngai wananyamarũra, we wĩ Ngai wanahe mwĩhoko. Na nĩkĩo rĩciinĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ twagũtĩĩa nĩ tondũ wa ũguo. Mwathani rĩngĩ tũrarĩria andũ marwarĩte, kĩroko kĩa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ twarĩria mĩtũrĩre yao, nĩ twatangatha ũhonio tũgĩthiĩ na mbere na kũigua kiugo gĩaku kĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Mwathani honia ngoro citũ, honia mĩĩrĩ itũ, horia mĩtũrĩre itũ Mwathani. Ũguo nĩguo Mwathani twahoya. Tũtikwenda Ngai kwĩrĩithia, hĩndĩ Roho mwaku mũtheru nĩ twahoya atũrĩithie Mwathani kiumia gĩkĩ. Tũhithe Ngai, hitha mĩtũrĩre itũ, hitha njata citũ, hitha cioneki citũ Ngai kũrĩ maroho marĩa marũaga na ithuĩ. Na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa itheru rĩa Kristo Jesũ twahoya na twacokia ngatho. Wĩ mũrata wa ma na wa bata kũrĩ ithuĩ. Angĩkorwo nĩ ũkwenda gũtuĩka ũmwe witũ thĩinĩ wa channel ya Barũthi wa Thayũ TV, hihinya button ya join ĩrĩa ĩrigainie na kiugo subscribe, no ũcagũre gatagatĩ-inĩ ka lifetime membership, Barũthi TV Partners na Barũthi TV Diehards. Barũthi TV, wega umaga na mũciĩ. Amen, amen, amen. Koguo nĩ ndakũnyita ũgeni thĩinĩ wa kĩbindi gĩkĩ gĩa gũtaũkwo nĩ kiugo kĩa Ngai. No mũthĩ ngwenda tũthũthĩrĩrie mathĩna na maithori ma bamĩrĩ, tondũ okorwo he kĩndũ Saitani kana akoretwo akĩrũa nakĩo nĩ bamĩrĩ. Mathĩna maingĩ maitũ, mũrũ wa ithe witũ, mwarĩ wa ithe witũ, marĩa tũgeragĩra makoragwo me bamĩrĩ-inĩ citũ. Na nĩ njugaga ũtarĩ watoria maroho makwanyu, he maroho macio megũtũra makũgiaga nginya kũrĩa ũrathiĩ. Koguo mbara ya mbere kũrũa rĩ harĩ mũtũrĩre waku rĩ nĩ mbara ya bamĩrĩ, tondũ okorwo he kĩndũ Saitani ahũthagĩra nĩ bamĩrĩ citũ gũtigĩrĩra nĩ twarĩra, nĩ bamĩrĩ citũ gũtigĩrĩra atĩ tũtinakĩra na tũtinakinya kũrĩa ithuĩ twendaga. Na angĩkorwo tũtikũrũa na mbara cia bamĩrĩ citũ, ũkoraga maroho maya matũraga matumaga thutha kana matũbuataga nginya kũrĩa tũrathiĩ. Koguo kĩndũ kĩa mbere no nginya ũtorie mbara ya bamĩrĩ. Nĩ kũrĩ ngoma ciaragia bamĩrĩ-inĩ citũ, na ngoma ingĩ no nginya mũrũ wa ithe witũ, mũrũ wa ithe witũ cikirie. Gũkĩrĩ ngoma ciaragia atĩ we ndũkarathimwo, gũkĩrĩ ngoma ciaragia we ndũkahika, gũkĩrĩ ngoma ciaragia we ndũkagĩa ciana, gũkĩrĩ ngoma ciaragia atĩ we ndũkagĩa gĩkeno. No nginya ũmenye ngoma icio cia kwanyu. Na nĩkĩo okorwo he kĩndũ Saitani arenda kuoha andũ nakĩo, kĩndũ kĩa mbere arenda gũtũcokia na mĩciĩ-inĩ itũ. Na nĩkĩo ũraigua andũ Saitani rĩu kwĩna kaũndũ gaka ga gũthĩnjĩra ngomi, tondũ Saitani arenda gũtwohithania tu na maroho marĩa magwitũ, maroho marĩa twatoririe atũcokie kũrĩ mo. Na nĩ ngwenda gũkwĩra we mũthikĩrĩrie na mwĩrori wakwa wa Barũthi wa Thayũ TV, tiga gwĩtĩkĩra kũnyitithanio na magongona macio na maroho makwanyu. Already we nĩ ũtoretie maũndũ macio, already we nĩ ũhingũkĩte maitho ũkamenya nĩ kũrĩ maroho mendaga hĩndĩ ciothe ũtũre wĩ ngombo yamo. Nĩ kũrĩ na maroho makwanyu ma njohi. Maita maingĩ ithuĩ hĩndĩ ĩrĩa twahonokire nĩ kũrĩ na maroho twatoririe na tũtũraga mbara-inĩ ya maroho macio. Mangĩtigwo atĩ tondũ twahonoka irabu nĩ kũhingwo ciahingirwo. Aca, na nĩ kuona kwĩ andũ nginya nĩ ahonoku
na thĩinĩ wa mĩtũrĩre-inĩ yao rĩ magiyagwo nĩ maũndũ marĩa mamagiyaga, nĩ magiyagwo nĩ njohi, nĩ ahonoku na nĩ mendaga kũnyua, maigua hĩndĩ ciothe marenda kũnyua. Nĩkĩ? Nĩ tondũ nĩ kũrĩ maroho makwao ma njohi matarĩ matoria. Na kĩroko kĩa mũthenya ũyũ mũthĩ nĩkĩo tũcũthĩrĩrie maruo na maithori ma bamĩrĩ, tondũ andũ aingĩ ko he kĩndũ kĩngĩ makoretwo nĩ ruo. Andũ aingĩ magereire maruo maingĩ mũno. Ndĩraria na andũ ngoro-inĩ ciao ciyũhire maithori. Kĩrĩa kĩratũma marĩre nĩ maũndũ ma kwao, kĩrĩa kĩratũma andũ acio maite maithori nĩ tondũ ũrĩa mekirwo thĩinĩ wa bamĩrĩ-inĩ ciao. Ndĩrakĩaria nginya na andũ rĩngĩ ona matunyirwo nĩ andũ arĩa hakuhĩ nao. Ndĩraria na andũ matunyirwo nĩ brother ciao. Ndĩraria na andũ mĩtũrĩre yao yathinĩkanirio nĩ ariya nyina na mamawe na tatawe. Koguo no nginya wambe ũmenye ũtorie maroho makwanyu. Na nĩ tũgũcũthĩrĩria mũndũ ũmwe thĩinĩ wa Biblia, mũndũ wetagwo Joseph. Kĩrĩa gĩatũmire Joseph mũtũrĩre wake ũkagĩa ruo kabla atakinyĩte destiny-inĩ yake nĩ family, nĩ brothers, nĩ sisters, nĩ auntie, nĩ acũcũ. Na nĩ ngũthoma thĩinĩ wa Genesis 37:18. Genesis 37:18. Iraiga atĩrĩrĩ, nao makĩmuona arĩ haraya na atanakinya harĩo rĩ magĩcokania ndundu mamũrage. Aya nĩ brother cia Joseph. Hĩndĩ ĩrĩa Joseph arotire kĩroto na akĩona njata 11 cia mũinamĩrĩra, kiugo kĩa Ngai kĩiga atĩrĩrĩ, o enyewe rĩ brother ciake rĩ makĩnyitwo nĩ roho wa ũiru, tondũ okorwo he kĩndũ kĩingĩ gĩkirĩte thĩinĩ wa kana gĩkirĩte thĩinĩ wa bamĩrĩ citũ nĩ roho wa ũiru. Kwĩ maroho matendaga tũkĩambarario, kwĩ maroho matakenaga hĩndĩ ĩrĩa mwarĩ wa ithe witũ maraigua wĩ mũrĩmo, nĩ kũrĩ maroho matakenaga hĩndĩ ĩrĩa maraigua we nĩ wahikire, maihũrĩtwo nĩ ũiru, makĩona mũndũ wetagwo Joseph arĩ haraya. Hĩndĩ ĩrĩa mona tugaga nĩ kũrĩ maroho ma gũkĩrana ona thĩinĩ wa bamĩrĩ, atĩ thĩinĩ wa bamĩrĩ-inĩ ĩno rĩ ndũkwenda sister yaku, ndũkwenda brother yaku agũkĩre, atĩ onokorwo nĩ egũgũkĩra ndagagũkĩre na kũndũ kũnene. Ũguo nĩguo monire mũtũrĩre wa Joseph, makĩona mũndũ ũyũ wa Ngai nĩ egũthiĩ kũraya, na kumanagia na hau rĩ magĩbanga ũrĩa mekũraga kĩoneki gĩake. Na ndĩraria na andũ kĩroko kĩa mũthenya wa ũmũthĩ, kĩrĩa kĩratũma mbara icio mwarĩ wa ithe witũ, mũrũ wa ithe witũ igũkore nĩ tondũ wa kĩoneki kĩrĩa ũkuĩte, nĩ tondũ wa kũrĩa we mwenyewe ũrathiĩ, nĩ tondũ wa kũrĩa we mwenyewe ũratwara bamĩrĩ yanyu, tondũ Saitani ndendaga tũthiĩ haraya. Ona ũngĩririkana hĩndĩ ya Farao, hĩndĩ thĩinĩ wa Thama 8, Farao eraga andũ a Isiraeli atĩrĩrĩ, thiĩi mũgatungatĩre Ngai wanyu na mũtikae gũthiĩ haraya, tondũ he maroho maiguaga ruo na makaigua ũiru hĩndĩ ĩrĩa mona nĩ twathiĩ kũraya gũkĩra mĩhaka ya gwitũ. Na kĩroko kĩa mũthenya wa ũmũthĩ ndoka gũgũtangathĩra we ũrathikĩrĩria atĩ nĩ ũgũthiĩ haraya, ona makĩria ma kũrĩa andũ anyu makinyire, kũrĩa cũcũ wanyu atakinyire, we nĩ ũgũkĩra. Kĩrĩa andũ anyu matagĩire ndoka gũtangatha we nĩ ũgũkĩra, nĩ tondũ we wĩna Ngai. Eithe kana magũkĩrĩre, eithe kana marie ndeto ciaku njũru, eithe kana magerie gũgũcokia na thĩ, tondũ okorwo he kĩndũ maroho ma bamĩrĩ matendaga, mendaga hĩndĩ ciothe gũtũcokia na thĩ. Na nĩkĩo wonaga ona rĩngĩ ona twĩhokagĩra sister citũ mbeca makarĩa, no tũtekũmenya nĩkĩ. Ona ũngĩmoria ũrĩa mahũthĩrire matihotaga gũgũtarĩria, tondũ nĩ kũrĩ roho waragia we ũgũtũra na thĩ. Na kĩroko kĩa mũthenya wa ũmũthĩ mwĩrori wakwa na mũthikĩri wa Barũthi wa Thayo TV, ndoka gũgũtangatha maroho mau makwanyu macio matendaga ũthiĩ kũraya, matirĩ na hinya igũrũ rĩa mũtũrĩre waku, nĩ twamanyita na moko wa Ngai na twamoki wa Ngai na twatangatha we nĩ ũgũthiĩ kũraya. Na itinĩ aiga atĩrĩrĩ, makĩranĩria atĩrĩrĩ ũrĩa mũroti ũcio, makĩrana atĩrĩrĩ ũrĩa mũroti ũrĩa. Koguo
kiria kia mbere gia kere mararwa na kiori ni kiroto na ndiraria na handu kiogo kia muthenya wa muthi ona ringi maheanire iroto ciao thiini wa miturire yao tondu Saitani na maroho ma gwitu ri ni maroaga na iroto citu matiendaga iroto citu igakinyanira matiendaga iroto cia ciana citu igakinyanira na nikirona nginya thiini wa family urathoma ugakora mundu ni athoma no ugakora thiini wa guthoma ri gatagati-ini ga kurikia githomo na kuona wira ri ukona Saitani wira uria aramurutithia ri ni wira wa njohi ni wira wa muguka ni wira wa beti tondu Saitani ndendaga kiroto gitu gigakinyanira ni kuri maroho ona thiini wa family matetikitie ati mori wa ithe witu ni ugatwara ngari ni kuri maroho makonyu matetikitie ati mori wa ithe witu na mori wa ithe witu we ni ugathie murimo we ni ugakira mamu wanyu nyumba we ni ukagura ngari na maroho maya maturaga maroaga na kiroto giaku na kioko kia muthenya wa muthi ndoka gutangatha Ngai wa Joseph Ngai uria utumaga iroto cikinyanire Ngai ucio ukuheana iroto ndoka gutangatha thiini wa muture waku gutire kiroto ona kimwe Saitani ekuiya gutire kiroto gia ciana ciaku Saitani ekuraga ndatangatha iroto ciaku ciothe iria we orotete haria wendaga gugakinya kiria wendaga gukagia ndoka gutangatha we ni ukugia thiini wa ritwa ria Jesu gutikumakania brother ciaku gutikumakania kana sister ciaku gutikumakania andu aria au aria me muturire-ini waku no ndoka gukwira ati matikugiririria kioneki giaku ndoka kuga kioneki kiu wina kio no nginya giguciarwo ndoka gutangatha onokorwo kioneki andu aria mena cioneki ni mageraga pari na makagera moritu ona ngikoro andu aria makuite cioneki ni mageragira ruo-ini tondu Joseph agereire ruo-ini runene muno ndoka gutangatha ona after kuma thiini wa weru-ini after kuma thiini wa ruo-ini ruru ati ni kuri Ngai urugamaga na kioneki no giranagia maithori ndirakiaria na andu kiongo kia muthenya wa muthi maraigua biu mena maithori kwina maundu mekirwo ni kuri ngoro ciao ciunangitwo ni kuri ngoro thuthiku ni kuri andu moragitwo ngoro ona twaga kuragwo miturire-ini ino ukaigua atiriri matioire Joseph no ugakora ithuiri thu citu ri ituragite ngoro ugakora ngoro yo mama ina maithori na ndiraririe kiroko kia muthenya wa muthi ngoro cihuritwo ni kieha ndiye ni kieha kia muthemba uriku ndirakiria ngoro njurage ringi ona ni mundu mwendanire nake na kumanagia na hau ri agituika Kaini agituika Ruben agituika mundu wa kuraga ngoro yaku kiroko kia muthenya wa muthi tamakane kuri na Jesu okire ni undu wa kuhonia ngoro eyo ndirenda gutangathira ngoro eyo ni kuhona tiga kumakio ni maundu maria urahitukira Joseph ndarorire maundu maria arahitukira we mwenyewe arorire kioneki na kiroto kiria ari nakio na moro ithe witu tiga kwe Saitani arenda okue ngoro Saitani arenda gukuraga ngoro nigetha utiganirie kioneki giaku Saitani arenda gukuraga ngoro nigetha utiganirie gwaka nyumba eyo Saitani arenda gukuraga ngoro nigetha wageka utiga uge ndukagura mugunda nigetha ndukae gukinya destiny-ini yaku no kioko kia muthenya wa muthi cothiriria kioneki giaku na Ngai wa cioneki ri no ari gutuma cioneki ciaku ri ikinyanire twendire igatiriri rekei tumurage tumuikie irima rimwe ria marima maya tucoke tuthie tuge atiriri ati arirwo ni nyamu ya githaka tukiona iroto ciake igatuika atia yani brother cia Joseph iramubangira maundu matari mega na ikaibia kwira na atiriri rekei tumurage na nigetha tuone atiriri kana kiroto giake ri nigetha kwinyanira ndiraria na andu kioko kia muthenya wa muthi ona mariganitie na andu ahakuhe nao ugakora ati nginya nguku yaku mwari wa ithe witu mburi yaku ingikira kwa ni banguku ukoraga ni hetwo cumbi nigetha ati we ndukanae gugatherema tondu tugire kwi maroho maroaga thiini wa family ukionaga andu maturaga moranagia mihaka ukionaga andu nginya me mucii umwe ni brothers ni sisters no matingiraniria ni tondu wa roho wa wiru Saitani ariganirwo atiriri na tugaga mundu ndari thina no roho muru ri niguo uingagira thiini wa mundu ungikiona roho muru ingirite thiini wa brother yaku
akambiria kuria ta saitani ongokiona roho mũru ingĩrĩte thĩinĩ wa sister yaku akambiria gwĩka ta saitani akambia gũkũragira ngũkũ akambĩria gũkũrogera ng'ombe akambĩria ona gũtinia ng'ombe mĩkamo ndĩraragia na brother ya ĩngĩ mũrata wakwa akanjĩra arathire kwao gĩcagi arakũra ng'ombe ciake itinangĩtio nyondo na tũnyũi na kwĩ andũ mahana ũguo ũyũ nĩ roho wa kĩũnũhu ũyũ nĩ roho wa gũtũma iroto cia andũ itikae gũkinyanĩra either kana nĩ matinangie nyondo cia ng'ombe yaku na tũnyũi ndoka gũtangatha kĩrathimo kĩrĩa Ngai akũhete gĩtingĩtinangĩka na tũnyũi no matinangie ng'ombe ĩyo ona no monohe ngũkũ ciaku no makonohera ciana macitware kwago itũre na gũkũ ciũrũraga njohi-inĩ itũre kwa mũgũka itũre gwa tũnyũndĩ itũre betting no kĩrathimo kĩrĩa Ngai aigĩte matingĩhota gũkũraga brothers cia Joseph mareciria atĩ gũikia Joseph irima na kũmũraga ũguo tene nĩguo maikia cioneki na iroto ciake irima na ndĩraria na andũ kĩroko kĩa mũthenya wa ũmũthĩ mĩtũrĩre-inĩ yao ĩikĩtio irima ndĩraria na andũ kĩroko kĩa mũthenya wa ũmũthĩ andũ marĩ na cioneki cia kũhika na cia kũhikania no saitani-rĩ agĩcikia thĩinĩ wa irima ndoka gũtangatha ta mũnabii wa Ngai atĩ cioneki ciaku itingĩthirĩra irima rĩu makwenjeire irima rĩu rĩa kũbutwo wĩra irima rĩu rĩa gũthũkia kĩhiko gĩaku irima rĩu maikĩtie cioneki ciaku atĩ irima rĩu rĩa mĩrimũ ndoka gũtangatha kĩroko kĩa mũthenya wa ũmũthĩ ta makairima rĩu rĩtingĩgirĩrĩria cioneki ciaku we ũkuĩte Ngai wa cioneki Ngai waku ndangĩiganĩra irima rĩu makwenjeire Ngai waku ndangĩiganĩra irima rĩu menjeire ciana ciaku we wĩ mũndũ wa cioneki ona macikie irima ona magũikia irima no nginya cioneki ciaku igakinyanĩra nĩngwenda tũcũthĩrĩrie kiugo kĩu kũmũte nĩ kũmũikania thĩ na ndĩraria andũ cioneki ciao cigũithĩtio thĩ nĩ brother na sisters nĩ arata wahingũkĩire mũndũ ngoro no kĩoneki gĩaku na iroto gĩaku-rĩ agĩcinyuguta wahikire mwarĩ wa ithe witũ ona nĩ wahikanirie na kumanagia na hau-rĩ kĩoneki kĩu gĩa kũhikania gĩa kũhikania-rĩ saitani agĩkĩoya agĩgĩte ona ũmũthĩ ugaga ndũkahika ta makamwarĩ wa ithe witũ tiga gwĩtĩkĩra gũthika kĩoneki gĩaku ndirarega kĩ irima-inĩ no tangatha thĩinĩ wa irima-inĩ rĩrĩ-rĩ atĩ mwathani nĩ warĩ kũruta tangatha thĩinĩ wa irima-inĩ rĩu-rĩ maikĩtie kĩoneki gĩa ciana ciaku-rĩ ta makamwarĩ wa ithe witũ thĩinĩ wa kĩoneki-inĩ kĩu-rĩ no makĩruta nĩ ngũrũga hanini nĩ ngũthiĩ 24 Genesis 37 24 ĩraiga atĩrĩrĩ magĩkĩmũnyita makĩmũikia irima narĩo irima rĩu-rĩ rĩtiarĩ itheri rĩarĩ itheri rĩtiarĩ na maĩ thĩinĩ brothers cia Joseph-rĩ mamũnyitire makĩmũikia irima no irima rĩu-rĩ rĩtiarĩ itheri kana rĩarĩ itheri rĩtiarĩ na maĩ na ndĩraria na andũ kĩroko kĩa mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa mĩtũrĩre-inĩ yao-rĩ yaikirio njera ndĩrarĩria na andũ kĩroko kĩa mũthenya wa ũmũthĩ-rĩ thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao-rĩ mehokeire andũ ao mĩtũrĩre yao kumanagia na hau-rĩ ĩgĩikio ndoro-inĩ matũraga njera-inĩ cia kwao matũraga materethaga matũraga mahingĩrĩirio nĩ maroho marĩa maigaga family ciao itigatherema tondũ nĩ kũrĩ maroho maikagia andũ irima na kĩndũ kĩa mbere no nginya wĩtigithũkanie na maroho makwanyu tondũ maroho makwanyu-rĩ magũtũragia irima-inĩ mendaga ũtũre irima-inĩ rĩu mendaga ũtũre ũtarĩ mwambararie mendaga ũtũre ũtarĩ wakinya destiny-inĩ yaku na kĩroko kĩa mũthenya wa ũmũthĩ ndoka ngũmũtangatha inyuĩ mwĩ irima-inĩ gũtikũmakania irima rĩrĩa thũ cianyu cienjete no nginya mũrĩ ambarario thũ cianyu ikĩendaga kana ciende kana itiende no nginya mũrĩ kinya destiny-inĩ yanyu no nginya mũkwambarario ũndũ ũcio ũngĩ-rĩ no nginya ũtorio ũthamaki wa kwanyu tondũ o family tugaga nĩ kũrĩ ũthamaki ũrĩa ũthamakaga na tugaga ũthamaki-rĩ ti mũnene gũkĩra mũthamaki ti mũnene gũkĩra ũthamaki guo mwene nĩ kũrĩ tũĩjendi tũngĩ tũkoragwo mĩciĩ-inĩ itũ
na tugaga andå aitå maita maingä rä kana gũtirĩ mũndũ ũtangĩhũthĩka ta agent thĩinĩ wa mũtũrĩre waku na nĩ wega mwarĩ wa ithe witũ mũrũ wa ithe witũ gũkoragwo wĩiguĩte nĩ wega mũno kwĩnyitithania na Ngai tondũ gũtirĩ mũndũ ũtangĩhũthĩka thĩinĩ wa mũtũrĩre waku kĩrĩa kĩrahũthĩka kũrehe cioneki cia Joseph thĩ nĩ andũ akwao tondũ o family nĩ kũrĩ ũthamaki ũrĩa ũthamakaga na maita maingĩ kũrĩ ũthamaki wa njohi nĩ kũrĩ ũthamaki wa thĩna nĩ kũrĩ ũthamaki wa ũthata nĩ kũrĩ ũthamaki wa kwaga gũthiĩ na mbere no nginya ũmenye nĩ ũthamaki ũrĩkũ ũcio waragia kwanyu na tondũ ndũngĩhota gũkiria ũthamaki ũcio ũtamenyete nĩ ũrĩkũ koguo wamenya nĩ ũthamaki wa njohi rĩ mwarĩ wa ithe witũ menya nĩ kũrĩ roho wa njohi ũrũaga naguo ambĩrĩria kũũkiria rĩu ambĩrĩria gũtangathĩra ciana ciaku itikanyua njohi na nĩkĩo tugire haha Saitani kĩrĩa arenda kwarahũra nĩ gũtũcokia thĩinĩ wa gwitũ ta imagine mwarĩ wa ithe witũ mũrũ wa ithe witũ Ngai akwambĩrĩirie na ũmũthĩ ũguo agĩgũtigithũkania ona ũkĩingĩra ndege ũgũthiĩ mabũrũri ma kũraya gũcoke kwarahũke gakoma kangĩ karaiga no nginya ũthĩnje kwanyu atĩ wohetwo nĩ maũndũ ma kwanyu atĩ we wohetwo nĩ ihingo cia kwanyu gagoka kũu gagathĩnja na gacoka gagekĩra kĩrĩkanĩro kĩa njohi karathiĩ na mbere na kũritũhia kana gũkwoha na kuoha mũtũrĩre waku no nginya ũngĩamba kũmenya nĩ ũthamaki ũrĩkũ ũyũ okorwo nĩ wa njohi rĩ ndũngĩũhorereria na gũthĩnja na gũita njohi kwanyu ingĩ ciheagwo atĩ nĩ ngomi ũkona mũthuri njĩrĩgĩte kuona mũthuri ũngĩ handũ ndarĩ na ngĩmwĩra mũthuri nĩ weka ũru atĩ nĩ mwana ararathima mũthuri arakunda njohi agakunda maita merĩ matatũ agathũra ta gĩthũra mata agĩthũrĩra mwana agacoka agaita thĩ mũndũ ũcio kĩrĩa anyitithanio nakĩo kĩrĩa abatithio nakĩo nĩ njohi na tangĩnyitithũkania atigithũkanie na roho ũcio ũgũkora mwana ũcio rĩ egũtũra nginyagwo nĩ njohi ĩno nĩ tondũ we mwenyewe abatithirio na njohi na kĩongo kĩa mũthenya ũmũthĩ ũngĩmenya ũthamaki wa kwanyu wa njohi ti gũthiĩ kwambĩrĩria gũita njohi ĩngĩ ti gũthiĩ kũhe mamaguo njohi ti gũthiĩ kũhe arataku njohi ti gũthiĩ kũhe athuri itũra rĩanyu njohi aca kĩrĩa wagĩrĩirwo nĩ gwĩka nĩ gwĩtigithũkania nĩ kũbunja ũthamaki ũcio nĩ gũkiria ũthamaki ũcio na gũtangatha ithuĩ nĩ tũrĩ na ũthamaki ũngĩ wa matu-inĩ ũrĩa waragia maũndũ mega gũkĩra ũthamaki ũcio wa tene. I would like to call upon both domestic and foreign investors to take advantage of the tremendous opportunities that Konza Technology City offers. Bũrũri wa Kenya rĩu nĩ ũcenjetie mwĩkĩre wa maũndũ na ona ũkĩigithia menya nĩ hora igithia nĩ ũndũ wa rũciũ nayo Konza International Techno City nĩrĩo itũra kĩrorerwa rĩrĩa Akenya mombereire narĩo itũra rĩa Thayũ Gardens Konza rĩrĩo haha mũromo-inĩ wa Konza City ndagĩka 3 kuma main gate ya Konza City nĩ ndagĩka 10 kuma Machakos Junction ndagĩka 40 kuma Jomo Kenyatta International Airport na kilomita 1 kuma Mombasa Road 50 by 100 ni 1.3 million cash urihe na mieri 3 installment ni 1.4 million urihe deposit ya shiringi 200 icio ingĩ urihe kwa ihinda rĩa mwaka mũgima protishi ire na title deeds ũhoro makĩria aria na barũthi kũgerera 0798008008 kana Alfred kugerera 0706002338 Hekalu Properties Limited Farm Foundation. Na nĩngwenda kwĩra mũndũ ũrathikĩrĩria haha rĩtwa mũbea nĩ ndendire kũmenya rĩminĩte atĩa nĩgetha kanitha ciũke rĩ andũ atene kũrĩa tũrerwo tũcoke rĩ matũrĩte mahinyĩrĩirio nĩ mbũri o kaũndũ mwana mũtumia gwa nja mbũri ũgathĩnja koguo matũrĩte me ngombo cia maũndũ ta maya Saitani arenda gũtũcokia haha na kumanagia na hau rĩ nĩguo kanitha yokire Catholic mũbea agĩũka nĩwe batĩrĩ na nĩkuo etirwo mũbea makiona mũndũ ũyũ nĩ mwega gũkĩra magongona maũndũ marĩa tũreka yani makiona atĩrĩrĩ kanitha rĩ ĩna maũndũ mega gũkĩra maũndũ magongona marĩa mararutithio na nĩkĩo mamwĩtaga mũbea nĩ kuga mũbea
na kĩogo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ rekei tũtige gũcokio thĩinĩ wa maũndũ-inĩ marĩa magwitũ, rekei tũtige kũhanio na maũndũ marĩa matũtoretie. Aca nĩ kũrĩ andũ mahinyĩrĩirio nĩ magongona maya, nĩ kũrĩ andũ magĩte mwĩhoko na magongona maya. Rekei tũgerie gũkiria ũthamaki ũcio. Wa kerĩ nĩ ngwenda kwaria maũndũ matatũ igũrũ rĩgiĩ irima. Irima rĩ rĩminĩte ndoro-inĩ, koguo mamũikirie ndoro-inĩ tondũ nĩ kũrĩ ũthamaki wendaga hĩndĩ ciothe tũtũre ndoro-inĩ, tũtũre tũtegũthiĩ na mbere. Mwarĩ wa ithe witũ, mũrũ wa ithe witũ, no nginya ũtorie ngome icio cia irima-inĩ. Wa kerĩ rĩ nĩ njera, no nginya ũtorie ngoma icio cia njera ĩyo ya kwanyu. Na maita maingĩ Saitani rĩrĩa ona nĩ twatoria njera cia gwitũ ndatũtigaga oro ũguo, aigaga tũkinyĩrwo. Na ũngĩrora wone hĩndĩ ĩrĩa Aisiraeli mũndũ wetagwo Farao arekereirie Aisiraeli makiuma kĩoho-inĩ gĩake magĩtiga kũmarutĩra wĩra, amerire atĩrĩ nĩ kũmũrũmĩrĩra amarũmĩrĩire, akĩũrania atĩrĩ ĩ hihi nĩ atĩa ndeka, ndetĩkĩria andũ acio mathiĩ atĩa, agĩathana njeci ciake na mbũtũ ciake imarũmĩrĩre. Nginya ũmũthĩ gũkĩrĩ maroho matũraga matũrũmĩrĩire, maroho ma gwitũ marigagwo atĩrĩ twakĩrire mĩhaka ya gwitũ atĩa, twakire nyũmba cia mahiga atĩa, twathire mũrĩmo atĩa, twagĩire mbeca atĩa. Matũraga maigaga, yani Farao kana Saitani ndaretĩkia, atũraga aigaga tũrũmĩrĩrwo. Na nĩkĩo onaga rĩmwe agĩtũrũmĩrĩra na mĩrimũ, ũkonaga ciana citũ nĩ ciarũmĩirwo nĩ njohi ya gwitũ, nĩ wathire rũraya, no mwarĩ wa ithe witũ, mũrũ wa ithe witũ, no roho wa njohi ĩrĩa watigĩte Kenya ĩtũraga ĩkũrũmĩrĩire, tondũ nĩ kũrĩ Farao ũtetĩkagia atĩ nĩ waumire njĩra yake. Na kĩogo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ wega gũtangatha harĩa Ngai ekũruta, ti wega gwĩcokia. Mwarĩ wa ithe witũ, harĩa Ngai ekũruta ũkombo-inĩ ũcio, ruo rũu rwa kwanyu, tiga kwenda gwĩcokia, tiga kũreka Saitani akũhake gĩko. Wa gatatũ nĩ kĩoro-inĩ. Ũmũthĩ kĩrĩa kĩratũgia andũ a Ngai nĩ gĩko gĩa gwitũ, kĩrĩa ũrona gĩgĩtuma thutha nĩ gĩko gĩa gwitũ, nĩ cioro cia gwitũ. Ũrathiĩ kũndũ ona wathiĩ kũria wĩra ũgakora ma nĩ kũrĩ na mũnungo wa kuma kwanyu, wa ũthamaki wa kwanyu ũrakinya mbere ũkinyĩte, tondũ Saitani endaga gũtũtũria cioro-inĩ cia gwitũ. Saitani endaga tũtũre iko-inĩ cia gwitũ. Na ũmũthĩ kĩrĩa kĩragia andũ aingĩ nĩ gĩko gĩa kwao, tondũ ithuĩ nĩ twahakire, kana aciari aitũ arĩa marĩ mbere itũ nĩ mahakire bamĩrĩ citũ gĩko na ũndũ wa gũthĩnjĩra ngomi, na ũndũ wa kũruta magongona, na kumanagia na hau magĩtuoha. Koguo rĩ Saitani kumanagia na hau akĩona kanya agĩtũhaka gĩko. Ũkarutaga wĩra ũgathiĩ, mwarĩ wa ithe witũ wĩ mũthaka, ona mũndũrũme wĩ handsome, na ũgakora we ona ndũragio, ũgakora ona ndũhikaga, ũkarigagwo nĩkĩ we thĩinĩ wa thĩ ĩno tũtũraga wĩ mũtheru, no thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho rĩ ndĩraria na andũ mahakĩtwo mai, ndĩraria na andũ mahakĩtwo gĩko. Na kĩogo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ ũcio nĩguo roho wa irima-inĩ. Ũndũ ũcio ũngĩ wa gatatũ rĩ nĩ roho wa gũgũtũria rungu, yani roho wa gũgũkomera. Ũgakora nĩ kũrĩ maũndũ mwarĩ wa ithe witũ nĩ ũgeragia kwĩyũkĩrĩria kĩmbeca, nĩ ũgeragia kwĩyũkĩrĩria kĩhiko, nĩ ũgeragia na maũndũ maku mothe, no ũgakora atĩrĩrĩ wĩ rungu nĩ kũrĩ kĩhinya gĩkũhinyĩrĩirie, nĩ kũrĩ kĩũndũ gĩgũkomeire, nĩ kũrĩ kĩũndũ gĩtarĩ gĩa gũkĩrĩria, tondũ roho ũyũ rĩ wendaga hĩndĩ ciothe tũtũre rungu. Roho wa family wendaga hĩndĩ ciothe tũtũre rungu, ndwendaga twambarario, wendaga tũtũre rungu rwa mĩrimũ, wendaga tũtũre rungu rwa kũmeneka, wendaga tũtũre rungu rwa rejection. Na kĩogo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ ndoka gũtangatha irima rĩu rĩa gũgũtũria rungu, rĩu ihiga rĩkomeire mũtũrĩre waku, toka kũrĩeheria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. We ndũgũtũra rungu, we ndũgũtũra ũkomeirwo nĩ maũndũ makwanyu, we ndũgũtũra na maithori makwanyu. Irima rĩu magũikĩtie, irima rĩu rĩa gũgũtũria rungu, toka gũkũruta thĩinĩ wa rĩtwa itheru rĩa Jesũ. Ũndũ ũcio ũngĩ rĩ nĩ irima rĩa mathĩna. Maikagia Joseph irima rĩa mathĩna, na ndĩraria andũ kĩroko kĩa mũthenya wa ũmũthĩ maikirio marima-inĩ ma thĩna, marigagwo karĩ kĩgĩthiaga na mbere thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao, ta makawaikirio irima-inĩ rĩa thĩna, irima rĩa gũtũra ũkombaga, nĩ ũrutaga wĩra no ũkoraga we wĩna thirĩ,
ukoraga we ni uragiyika uturaga ugiyikaga ni undu wa ciana ciaku maro ithu tugakuraga ni kuri na thina uraguthenia na kioko kia muthenya wa muthi ndiraria na andu me marima-ini macio mathina ariga gukarikikio ru nake andu thaici no guthinika marathinika yani ni kuri na maundu maramathenia ni kuri na maundu onangi kioko kia muthenya wa muthi matireire toro ni tondu ni kuri maundu onako mena mbeca ni kuri na maundu maturite me thina thiini wa miturire yao brother cia Joseph mamuikitie irima-ini ria thina na ringi maundu maya maumanite na kwanyu maundu maya wekirwo ni andu hakuhi nawe maundu maya wekirwo ni a mama wanyu maundu maya wekirwo ni a cucu wanyu ni andu hakuhi nawe nio maitirie muture waku njera ya thina tondu Saitani hindi ciothe ri ni mwara muno nikio acokagia andu na guku micii nigetha twohwo tuture twi njera na kioko kia muthenya wa muthi ndoka gutangatha we uranjie ndorera we urathikiriria ati thina-ini ucio ndigugutiga ho twoka gukuruta thina-ini ucio wa kwanyu twoka gukuruta thina-ini ucio urakugia thina ucio mori wa ithe witu uratuma we uturaga wi ngombo ya njohi twoka gukuruta thina-ini ucio njera-ini yo wohirwo ya njohi twoka gukuruta thina-ini ucio thiini wa ritwa itheru ria Jesu. Thaburi 30 kwambiria 2 Thaburi 30 kwambĩrĩria hau 2 ĩraiga atĩrĩrĩ we Jehova Ngai wakwa ndagũkaire ũndeithie nawe ũkĩhonia. Nĩ Daudi ũraigua ũguo atĩ we Jehova Ngai wakwa niĩ ndakũrĩrĩire ũndeithie nawe ũkĩhonia. Na niĩ kĩrogo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ niĩ ndoka kwarĩria ngoro ndwaru ndĩraria na ngoro irabatara ohonio ngoro ciũragirwo ni andu akwao ngoro ndarukangu toka gutuma ngoro icio ni njui hau no raiga ni ngoro yakwa uria ndiraigua madingihota kuohera mundu ucio ni tondu uria njikire ndathukumire miaka 5 ngimune mbeca ngurire kabuoti akiria mbeca icio ni andu tacio ndirariria andu ngoro ciao cina ruo andu ngoro ciao cina maithori andu ngoro ciao cindaruku matire ondo marona ondo mwega andu tacio nio ndirariria wakere ni andu ngoro ciao cihurite marima yani ngoro ciao thecange ngoro ciao cihurite macindano andu me hau maraiga nginya pastor mundu ucio kuringana uria njikire ndingihota kumuohera andu acio nio ndirariria kiroko kia muthenya ho muthi gutirarega mori wa ithe witu ni wekirwo guo oguo niguo Joseph ekirwo ni andu ao andu aria mena kioneki na andu aria Ngai atete na nigetha magateithie family ciao marageragira maundu macio mageragira moritu tamau nigetha makahota kurugama na family ciao ndiraria na andu ngoro ciao ciathecangirwo Saitani agiathana agietha brother citu sister citu mathecange ngoro citu maciguithie ruo twage kanya ga guthie na mbere undu ucio ngi ni ngoro iria iteanitio ngoro thinikanie na kioko kia muthenya wa muthi ndirariria andu ngoro cio ithinekanitio thiini wa kihiko ona muthi ungimera ati iko ni ire thayo iko ni irugamaga matingiigua tondu oririo ni mundu na kumanagia na hau akigia ciana ithatu ta mami witu agiteo kumanagia na hau ngoro eo igithinikanio na ndirariria ngoro icio kioko kia muthenya wa muthi ndoka gukwira ni kuri Ngai uhonagia ngoro gutikumakania uria magwikite thiini wa family yanyu gutikumakania ruo ruria mwari wa ithe witu muru wa ithe witu makoretwo makugereirie no ndoka gukwira ni kuri Ngai uhonagia ngoro na ngoro yo Ngai ni ekumihonia ni kuri ngoro nginya ithinikanitio nginya ni aciari Saitani akahuthira aciari tu guguthinikania ngoro yaku gukiri ngoro nginya umuthi uguo ukonaga Saitani aguthinikanirie kwanyu we tondu ni wagire kindu we tondu nduri kanyamu we tondu ndungihota kumuhe mbeca mama ona ungiaria atia nduri undu
ongeigua mago ndongeiguo rĩngĩ ona watigirwo gĩcagi ũkĩrĩithia tũgũkũ kũu gĩcagi ũkonaga brother ciaku na sister ciaku cioka ngũkũ yaku ĩkanyitwo we ũtakĩrĩ kĩndũ ũgathinĩkanio. Aciari nĩ mathinĩkanagia ciana, nĩ kũrĩ aciari nginya ũmũthĩ ũũ mathutũkanagia ciana atĩ tondũ ũyũ atuĩtwo kwa mũthuri akamenwo, tondũ ũyũ atuĩtwo baba wa mami kana nduĩtwo guka niĩ ngendo. Nĩ kũrĩ ngoro ta icio thinĩkanie, nĩ kũrĩ ngoro ta icio mũndũ ũcio araigua nĩ maharĩa akinyĩte ona araigua ndangĩenda kũinũka kwao gĩcagi. Na nĩkĩo ũrona nginya andũ gũkũ Nairobi ũkĩũria mũndũ wĩna mĩaka igana agakorwo ndĩ na mĩaka 30 itarĩ ndainũka, ona acemanagia na andũ akwa akehitha. Nĩ tondũ ngoro ĩyo nĩ yathinĩkanio nĩ aciari, ngoro ĩyo nĩ yagĩkĩrirwo marima, ngoro ĩyo ĩihũrĩte maithori. Na toka kwarĩria ngoro ta icio tũtwĩra nĩ kũrĩ Ngai ũhonagia ngoro. Na kĩroko kĩa mũthenya wa ũmũthĩ andũ acio othe ndĩrarĩria, andũ arĩa ngoro cio maraigua cihũrĩte ironda, andũ ngoro cio cina maithori, ndoka gũtangatha kĩroko kĩa mũthenya wa ũmũthĩ atĩ Ngai nĩ ekũhonia ngoro. Andũ arĩa magurarĩirio ihiko-inĩ, andũ arĩa magurarĩirio ngoro ciao harĩ maũndũ matiganĩte, ndoka gũtangatha nĩ kũrĩ Ngai ũhonagia ngoro. Ona ithuĩ watuona tũkĩhunjia haha, mwarĩ wa ithe witũ, mũrũ wa ithe witũ, twanagurario ngoro citũ cianekĩrwo gĩko, ngoro citũ cianekĩrwo marima, no Ngai agĩtũhonia ngoro. Na Ngai ũcio ũhonagia ngoro cia andũ a Ngai ndatangatha ahonie ngoro yaku kĩroko kĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Mũrũ wa ithe witũ, tiga kwĩmena, ndũkemenwo nawe wĩmene. Ndũkanjararwo mwarĩ wa ithe witũ nawe wĩnjarare. Aca ũkĩra wĩtue mũndũ wa bata. Ndũgatua ũguo takataka. Nawe mwarĩ wa ithe witũ, mũrũ wa ithe witũ, wĩtue takataka, wĩende we mwenyewe. Na weenda we mwenyewe rĩ, ngoro ĩyo yaku nĩ kũhona. Kĩrĩa kĩngĩhonia ngoro no Ngai. Gũtirĩ ndagĩtarĩ ũngĩthiĩ ũmwĩre atĩ ngoro yaku ĩraigua ro ũguo. Aca agũthondeke. Ngoro ta icio ihonagio nĩ Ngai. Kũrĩ ngoro igurarĩtio nĩ andũ aitũ. Genesis 4:8. I would like to call upon both domestic and foreign investors to take advantage of the tremendous opportunities that Konza Technology City offers. Bũrũri wa Kenya rĩu nĩ ũcenjetie mwĩkĩre wa maũndũ, na ona ũkĩigithia menya nĩ hora igithia nĩ ũndũ wa rũciũ. Nayo Konza International Techno City nĩrĩo itũra kĩrorerwa rĩrĩa Akenya mombereire, narĩo itũra rĩa Thayũ Gardens Konza rĩrĩo haha mũromo-inĩ wa Konza City, ndagĩka 3 kuma main gate ya Konza City, nĩ ndagĩka 10 kuma Machakos Junction, ndagĩka 40 kuma Jomo Kenyatta International Airport, na kilomita 1 kuma Mombasa Road. 50 by 100 ni 1.3 million cash urihe na mieri 3. Installment ni 1.4 million urihe deposit ya shiringi 200,000 icio ingĩ urihe kwa ihinda rĩa mwaka mũgima. Ploti ici ire na title deeds. Ũhoro makĩria aria na barũthi kũgerera 0798 008 008 kana Alfred kugerera 0706 002338. Hekalu Properties Limited, Farm Foundation. Ngwĩciria andũ aingĩ mũno nĩ tũĩ maandĩko maya. Genesis 4:8 kĩambĩrĩria 4 hau mũhari wa 8 kĩambĩrĩria 4 ĩraiga atĩrĩrĩ, thutha ũcio Kaini akĩra mũrũ wa nyina Habili atĩrĩrĩ, nĩ tumagara tũthiĩ mũgũnda. Na rĩrĩa marĩ kũu mũgũnda, Kaini agĩtharĩka mũrũ wa nyina Habili akĩmũraga. Ũngĩrora wone mũndũ ũyũ wetagwo Kaini na Abel nĩ brothers, na kĩrĩa kĩratũma mũndũ wetagwo Kaini aigue ruo na aigue ũiru nĩ tondũ wa mahoya ma Habili kũhingio. Na mũrũ wa ithe witũ nĩ tũrĩ brother na sisters ihana Kaini. Ndangĩenda kũigua wĩ wĩra, ndangĩenda kũigua nĩ ũrahikire,
na nä Kaini rä na Abel kä rå kä mbere tona nä maranagä gå kä rä må rata ona må ciaga na maå ndå maku nake na hana Kaini å kamå ra ä ona he wä ra ndä retä rwo ä å kamå ra ä ona nä he må thuri å njå rä tie kumanagia na hau aigua guo ruo rå kambä rä ria kå må cina akambä rä ria kå ria må ndå å yå rä mahoya make macokia atä na makwa matirä macokia kumanagia na hau akabanga gå kå raga na ndä raria na andå kä rogo kä a må thenya wa må thä thä-inä wa mä tå rä re yao thä-inä wa cioneki ciao thä-inä wa ciana ciao ciå ragä two nä Kaini. Brothers, sisters, brothers nä andå arä a må gwatanagä ra nao kana nä andå a hakuhä na andå ingä cioneki ciao na mä tå rä re yao yå ragä two nä andå a hakuhä nao. Å guo nä guo Kaini ekire akä menya mahoya ma Abili igongona o igongona tu rä a Abili kå rathimwo mwarä wa ithe witå tondå nä å rarathimirwo na nyå mba tondå nä å rarathimirwo na ngari nä kå rä andå matekå rara toro mekå rara magä thiä na gå kå kwago mekå rara magä thiä kå hå rä rwo mbå gå atä nä getha nyå mba ä yo ndägathiä na mbere. Niä ngä må ndå ndakorire handå hangä ngiuma kesha å tukå brother ũngĩ agĩita mahiga na mũthanga atirende gwaka nyũmba ngiuma kesha ũtukũ ngĩkora mũtumia ũngĩ wa hakuhĩ wa itũra agĩthiũrũrũka na ngĩra mũndũ ũrĩa twarĩ nake tondũ nĩ ndamũmũrĩkire na toci ũcio mũndũ na tondũ ti mũhoi ĩyo nyũmba ma ndĩgwakwo na nginya ũmũthĩ ũguo aitire mahiga macio mbura ĩgĩũka ĩgĩkua mũthanga mahiga makĩambĩrĩria gwatũkanga nĩ tondũ Kaini nĩona igongona rĩa mũndũ ũcio nĩ rĩetĩkĩrĩka. Ndĩraria na andũ mambĩrĩirie nginya mĩako ũmũthĩ ũyũ ndĩrĩkaga nĩ tondũ Kaini nĩoragire mathiĩ na gũkũ makĩhũrĩrwo mbũgũ ũkoraga nginya mĩako ĩyo ndĩthiaga na mbere na nĩkĩo tugaga nĩ wega mũno ũkĩambĩrĩria mwako waku ambĩrĩria na mahoya ĩta mũndũ wa Ngai thiĩ nake hau hoerai mwako ũcio tondũ nĩ kũrĩ Kaini matangĩkenio nĩ mwako ũcio megũtũra hau morũraga ũtukũ mwako ũcio ndũkae gwakwo. Ũmũthĩ gũkĩrĩ Kaini ũmũthĩ ũguo hĩndĩ ĩrĩa warathimwo nginya na gakari ũmũthĩ ũcio tikĩo gĩkeno kĩao matũraga na gũkũ maigaga kagakari kau gatangĩgwa na nĩ wega mwarĩ wa ithe witũ mũrũ wa ithe witũ na ira noguo ndĩraga andũ kanitha-inĩ hĩndĩ ĩrĩa warathimwo hĩndĩ ĩrĩa wambarario tiga kũra mahoya-inĩ ikara mũno wĩiguĩte tondũ hingo ĩyo nĩguo mbara ciambagĩrĩria. Andũ aingĩ hĩndĩ ĩrĩa twarathimirwo tũtiarĩ na mbara no hĩndĩ ĩrĩa Ngai atũheire kĩheo gĩkĩ kana hĩndĩ ĩrĩa Ngai atũtwarire handũ rebo ingĩ ũkĩonagia hau rĩ kumanagia na hau mbara ikĩkũnenehera thĩinĩ wa mũtũrĩre waku tiga gũkoma mbara-inĩ nĩ tondũ nĩ kũrĩ na Kaini ũtendaga igongona ritũ rĩtĩkĩrĩke. Nĩ kũrĩ na Kaini a bamĩrĩ matakenaga hĩndĩ ĩrĩa twarathimwo nĩ kũrĩ na Kaini a bamĩrĩ matakenaga hĩndĩ ĩrĩa mahoya maitũ Ngai amacokia. Na kĩongo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ wega mũno kũmenya ũguo na nĩgetha ũrũgame mwanya-inĩ ũhoe. Ũndũ ũcio ũngĩ rĩ nĩ hĩndĩ ĩrĩa igongona rĩaku kana hĩndĩ ĩrĩa cioneki ciaku ciakinyanĩra ũgakoraga hingo ĩyo nĩguo Ngai arahũka kũhũra cioneki ciaku. Gũkĩrĩ andũ ona makoragwo marĩ ega mũno no mandĩkwo wĩra kumanagia na hau mĩtũrĩre yao ĩgacenjia makambĩrĩria kũnyua njohi makambĩrĩria kũhũra ũmaraya na nĩ kawĩra tu andĩkwo tondũ Saitani arenda kumanagia na hau mwenyewe rĩ kĩoneki kĩu rĩ kĩũragwo ũtonga ũcio rĩ kana kĩrathimo kĩu rĩ gũkĩnina. Koguo nĩ wega kũrũgama mwanya-inĩ na gũtetera kĩrathimo gĩaku. Ndĩkie neno Isaiah 61 Isaiah 61
iraiga atiriri roho wa mwathani Jehova ari iguru riakwa ni undu Jehova ri ni anjitiriirie maguta niguo hunjagirie andu ari athini uhoro uria mwega ni andumite ngahonie aria athuthiku ngoro na nganire ati andu aria mohetwo ni mohoro na andu aria mohetwo njera ri ndimere ni marekereirio. Ibuku riri ria Isaiah ri wari urathi wa Isaiah kana nirio riari ibuku ria mbere ria Kristo guthoma tondu Isaiah ni arathite uhoro wa Kristo na ndenda kwaria Kristo ri ni amenyaga ni kuri ni agacemania na andu aria mathuthikite ngoro na moro ithe witu kiria kingihota gukuhonia ngoro ni Kristo ni kiiga roho wa Jehova ari iguru riakwa ni tondu ithuiri ni tuitiriirio maguta mutwe nigetha tuhunjirie andu aria theni uhoro ria mwega na andu aria mathuthikite ngoro ta makamore ithe witu ni kuri no uhoro mwega iguru rigie muturire waku no gukorwo kuri na maundu matari mega iguru rigie muturire waku no kiugo kia Ngai kiria gikuite honio kiugo kia Ngai ni gikuite maguta makuhonia ngoro eo na kiugo kia muthenya wa muthi ndoka gutangathira ngoro eo ni kuhona yakiri aigatiriri andu aria menjera ri atangathe kuhoro kwao na kiugo kia muthenya wa muthi ndirariria andu menjera cia njohi ndirariria andu menjera cia hiko ndirariria andu menjera cia maundu matiganite ndoka gukuruta thiini wa njera eo mwaru wa ithe witu mwaru wa ithe witu iturage ikurigiriirie thiini wa njera eo ikirio ciana ciaku thiini wa njera eo ya kwanyu ni kuri na mundu wokire na niwe Kristo nigetha tume thiini wa njera-ini icio thiini wa ritwa ria Jesu. Kristo ni amenyaga ni agacemania na andu amaikitio njera andu cioneki ciao cikitio marima-ini na kiugo kia muthenya wa muthi ithuĩ ni turi na mundu na niwe mũrũ wa Ngai uria urutanaga njera uria ungituma tume cioho-ini cia gwitu uria ungitutigithukania na unduire wa gwitu na kiugo kia muthenya wa muthi ndatangatha njera-ini ĩyo ya kwanyu ndatangatha ndigũgũtiga ho ndoka gukuruta thiini wa cio icio cia kwanyu ndoka gukuruta thiini wa maundu-ini macio ma kwanyu ndoka gukuruta thiini wa mihaka ĩyo ya kwanyu ni tondu Kristo andumite nigetha njunjie uhoro uria mwega. Ni njui ni waigua uhoro uyu na ni njui ni weyona ringi ndiraririe na andu mena maithori andu aingi mekiritwo nguraro andu aingi mararira ni tondu ona mahekeire andu indo ciao na kumanagia na hau makimanyarira ndoka gukwira ni kuri Ngai uhonagia ngoro ke nguhoere mwathani na ni thiini wa ritwa itheru ria Kristo Jesu ni watwariria kiroko kia muthenya wa muthi na mwathani watwira ni kuri andu maragerera maurito-ini ni kuri andu ngoro ciao mwathani cina marima ni kuri andu moragitwo ngoro na kiroko kia muthenya wa muthi kuhitukira ibuku ria Isaiah 61 uraiga roho mutheru ari iguru riaku na ni agutumite mwathani nigetha ukahorerie ngoro icio mwathani ni ndariria ngoro ici Ngai itari na mwihoko ngoro ici muthamaki riu ciarigwo ni ciokera ikwambiriria naku ngoro ici mwathani igwetereire kirogo kia muthenya wa muthi Ngai we ohonagia ngoro cihonie rimakarababose tereboyanda ndirariria andu muthamaki monete muico wao ndiraria na andu muthamaki matari na kirigiriro we kirogo kia muthenya wa muthi we Ngai uheanaga andu aku kirigiriro muthamaki itikira gutuhe kirigiriro ni kuri andu muthamaki ndirariria mararigwo muthenya wa muthi megutinda ku andu muthamaki ringi mahingiirwo nyumba andu muthamaki ngoro cio ithinikanitio ni andu ao andu muthamaki ngoro ciao maraigua ni nyugute kundu kunene we Ngai uhonagia ngoro etekira mwathani kuhonia ngoro eno we mwathani ukiranagia etekira mwathani kukiria ngoro citu uguo niguo muthamaki twahoya we Ngai uhonagia ngoro rika marababo zeterere shama kababo yanda ne twaregana na maroho mothe maria muthamaki maturagia andu aku na maithori maroho maria muthamaki maumaga andu aku thutha na magatuma mature turirite maroho mau kiogo kia muthenya wa muthi ne twamakania thiini wa ritwa ria Jesu na twatangitha andu aku ni ara
murathime ndatangatha andu aku ni ohore aria mekohetwo ni mathire muthamaki ni ndamatigithukania na roho uyu wa mathire aria mekohetwo ni yundu na ngomi cia kwao muthamaki ni ndamatigithukania thiini wa ritwa ria Jesu aria mekohetwo ni roho wa njohi kiongo kia muthenya wa muthi Ngai ni ndamaruta njera-ini iyo ni ndamaruta njera ya mathire ni ndamaruta njera ya gukomba ni ndamaruta njera ya kugiika thiini wa ritwa ria Jesu Mwathani ni twakwenda ni tondu wa Baruthi wa Thayo TV muthamaki ni twamirathima ni twarathima family yake ni twarathima mundu wothe uratwirorera mundu wothe Ngai uratwithikiriria mundu wothe muthamaki utaima na mwihoko we Ngai uheanaga mwihoko itikira muthamaki kumuhe mwihoko aria matari wira Ngai ni ndatangatha mirango ya wira muthamaki ni kumahingukira aria muthamaki mauma arwaru ndatangatha Ngai witu ni ukumahonia ni ndarekereria mwaki wa honio igurigie miturire yao rikamarababozete boyanda rikonto boyande baganda rintobozete bivoria ni twakanja kiria gothe shaitani ekwandikite igurigie miturire yao ni twandika gutherema ni twandika guthie na mbere ni twandika hinya mweru ni twandika kiambiriria kieru igurigie miturire yao Ngai honia maturire itu honia ngoro citu Ngai honia ngoro ici cina maithori muthamaki giria andu aku maithori giria ngoro citu maithori haguo niguo Ngai twahoya Mwathani tugithii na mbere ni twarathima aruti othe a Baruthi wa Thayo TV mundu wothe uratwirorera muthamaki ukuhetwo ni twatangatha kuohorwo igurigie miturire yao aria mekuhetwo ni njohi twatangatha riu ni mohorwo aria muthamaki matahikaga na kuria kogo tahikanagio ni twohora cioho icio na twatangatha kuma na gikeno kwa muthamaki ni gukuhikwo na riu ni gukuhikanio ni tondu wa ugoci waku kiu nikio Kristo giatumire goka kiu nikio Kristo giatumire gatukwira nigetha turute njera nigetha honie ngoro iria thuthiku na ni thiini wa ritwa ria Kristo Jesu twahoya na twacokia ngatho amen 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 ungienda kwaraniria hamwe nanie kana ungikorwo wina ibata ungienda tuhoere namba yakwa ya thimu ni 0727397608 njokere ringi namba yakwa ya thimu ni 0727397608 ungienda gutucerera kanitha-ini twi haria ha mai ungiingira na njira no ya Kagundo Road ni uguka stage itagwo ya kwa mai ungiikruka na njira iyo ri ni uguka stage itagwo Mungetho we Mungetho stage ri twi hau ni ukuona kanitha wa Christian Church International nio CCI umite na Dandora ukumira haria stage itagwo Toto wingire na njira uringereri twi hau mbere ya Kinyago Secondary School na gitio kinene muno ningwenda gugwitira kesha muthenya wa Friday niguo Friday ino kesha iria ikambiriria kuma thaa 3 cia utuku nginya kiroko na mundu uria ugatuhunjiria ni officer wakwa niwe Reverend Kefas na nitutikite muno tondu nitugakorwo na Baruthi wa Thayo TV nitugakorwo online koguo ashirika aitu othe a online nitwamwihoya Friday mukorwo mitambo-ini tondu nitukamemerekia imwe kwa imwe niyo live na Baruthi wa Thayo TV Ngai amurathime mugithie na mbere na kumutungatira na tukigirio maithori maya turirite Ngai amurathime muno shalom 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 Ngai uria ucemanagia na mabataro makwa arocemania na mabataro manyu mothe na muhingirie kuringana na mabataro manyu Ngai amurathime muno ni ndimwendete njitagwo Pastor Sam Mwaura rathimoi muno.